Mr. no njugaga atia wira au nigu ndakonire ndakore horo riu ni njuga atiriri maundu mara we utekithirio wi mwana ni aciari aku ri ni riu ni example ndakoe ndukanete mwana aku ni uru muno nona Walter ni murata wa mwaniki muno ni brother Dani mena ura mena ngesh Walter lekire gumena agenire anona kana gaka ni kaboekire muno mwana kabo niki ono guno ndiroria mwana giboekire ni kira no mwana kira kimukendege ni clips na dore na thwiti kuna gani gwake ri arakona ngacana ntacinukire mwana ngatigitwe iki ano kana gakende gacanja arakahemuka karuge asa aroria marari na watiriri mai nau mara gana ali na Oliver agana mundu witwa Jenga nona Jenga JT amule tiri kana gakari igikae gacohi kanini turi kai tigacohi kugithia atia na ndika ni kuri ukani kuhuguya omwe ndika ni Oliver igatiri hati thina muheo na ndahetwo ndi mwana njohi tiki ugo kiri uri muno Walter arakira mbuthu alakirira kana kudiwe kana nikamuthemba uriku reke kamitharikire tiki karia kanene gekunyua wega karaiga atiriri niweke nduru tinduru karia kirirwe ngi reke ndikwire gakigutha mbuthu ya kindu gatatu kana ari kanyua ngiri atia nisi kona gacama mundu angadamenya gakiriyo karafurugire kou we ti kambire karathi karaita irio ciothe iria irarĩ riko ndukaige ũguo karacoka karaingĩra ibuba rĩna maĩ reke magacarie hĩndĩ ĩyo nĩkĩ ũrorirwo nĩkĩ gatarĩirwo na ndũĩ ndarĩ arĩo rĩngĩ ndoĩ mũndũ ambihivaga atĩa reke mamũcarie acoka kũmoimĩra ningĩ aihũgĩte marigũ atĩrĩrĩ ũyũ ũguo naguo gũtirĩ rũĩ-rĩ na aihũgĩte handũ hothe oimaku aramatwara mera ĩhĩ ngũhithĩte ha ibuba ngũigua wega mũno ndĩ ibuba thĩinĩ tandĩra gwĩka mwana ũguo kũu nĩ kũhĩtia mũno Walter nĩ araherire rĩu we ũkerera una make na arata ake nĩo mamũtotire mamĩra ĩhĩ mũhe kanini-rĩ anga nĩngũmwarĩria nĩegũbatara kwarĩrio getha rĩrĩ ciana itirenda gwĩkithio maũndũ meho angĩkorwo we ndwekithirio-rĩ reke akegĩkĩra okorwo nĩ akenda okorwo ndagekĩra kenda ikare we